Ngatho studio na nima uranyamukira kuma mwena wa Moro na ihinda-ini riri ngiri mwena wa Turi haria tugukorwo tugikiaraniria na aciari ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi igie uteti wa bursary cia county na itegute mahinda ngwenda kwaraniria na aciari korwo kinguhiriria tu na ugikianjia na maritwa maku tutaririe hihi ri bursary cia matura ni mucionaga na kana ni ihuthikaga ku handu kiuteti ya matura ni uthika kiuteti tondu mundu tari muthure aria athure MCA kana mbunge ni matutangathagira kwi bursary itangathagwo kanitha-ini igatangathwo kuria kungi nigetha andu mamenye riboti no gutire mubango bangitwo mwega ni thirikari wa ubanga ati bursary iri heanagwo muthenya muna kana muthenya muna ugu andu matimenyaga aingi macoka kumenya ikuo yathira yarikia gwika ni muona ta gukoragwo na ubaguzi he aria maheagwo na angi matiheagwo ni mariraga muno matinona bursary tondu yarikia kuihurio fomu ciathie mundu acoka kwirwo ndunona no ndwiragwo gitumi gia kwaga bursary ngatho reke nyitanire na muikari ungi hihi we tutaririe we wanona bursary na wanateithika nayo na nuonaga ta ihuthikaga ni ateti kumuha kiuteti tariu nie nimejaza mara mingi sana Jeta wa Joy Mayaka bursary nimejaza mara mingi, najuanga nasikiaga inajazwa leo najaza, sijawahi pata. Tariu nie nimejaza mara mingi ya brother yangu ako for the year this year hajawahi pata na nikumaliza namaliza. Na labda mnajuanga mahali mnachukua hizo form ama unasikia na watu? Nasikia naenda najaza na sijawahi pata. Najazia ndugu zangu wawili wako kampo na kuna sisters zangu wako secondary na sijawahi pata hata mara moja. Ringi mwiciragiria thina ukoragwo wiki ni hari andu maheagwo na angi makaimwo? Yeah, sure. Yeah. Maybe because of tribalism, kinda. Yeah. Kido takeu. Sawa thengio. Ege turikie na muciari we haha. Hihi we tutaririe wanateithika na bursary na bursary nuonaga ni tehuthikaga na ni ateti kumuha kiuteti? Kwa marito Karanja wa Thiro muikari wa Turi ward na tutionaga waragania wa bursary wa mbere da twanaihũria icio forms na maundu ta macio ugakora aciari angĩ nĩmonire angĩ matirona. Wa kerĩ nĩ twĩ concern tarĩu ndĩ na mũirĩtu tũrathoma MKU University Nairobi, ugakora nĩ twaigua nĩ ciatangathwo mathiko-inĩ nĩ ciatangathwo ũkũ, ugakora rĩngĩ waheo ciringi 2,000 kana 5,000 wa compare na fare ĩrĩa ũrathiĩ kuona kũu na kĩrĩa ũraheo ũkona ndĩngĩgũteithia nginya ũgatikana nayo. Na hihi ri uhoro-ini wigie fare ni ukigira ki thukuru? Ngigira stamps tondu wathi kuihuria bursary ici ni mane wakineo the form ni uraheo conditions ithe ihurio ni ki na andu so mawoni makwa no hoye thirikari aikorwo ni allocation ya guteithia ciana iria cirathoma for example ta university kana college kana ha mbeca icio ciothe korwo ni guturanirwo ci thirikari-ini kana tukaheagwo ni time fulani igitwarana na curriculum ya mwana haria arathomera. Mwiroreri wa Inooro TV ucio ni uge wa aikari aguko mwena wa Turi na ni magitariria kigina kia bursary kaingi ni mona gikihuthika ni ateti ringi gukimauha na gigakorwo gikiamukirwo ni andu amwe guku na wangi magikiaga ni undu wa mahinda ndikuongerera undu ungi nguhundura mwaro na studio kuma guku mwena wa Turi Moro county-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna.